good morning. Mwena ni waka memero sini ruru. Ne thank you muno ni guthie na mbere na kunyitanira na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Rĩkĩratha. Ĩno nĩyo tabarĩra ya mbere ya Rĩkĩratha thĩinĩ wa mwaka wa 2019. Tũgũcokeria ngatho muno na tũgakwenda muno we wĩ mwĩrore witũ. Tiga nĩwe tũtingĩkoragwo tũkĩroka haha o rũcinĩ na tiga nĩwe ĩno Kameme TV ndĩngĩrĩ harĩa ĩrĩ. Koguo tũgũcokeria ngatho muno na tũgakwenda muno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ ona no gwĩtĩkĩra gũtwĩroragĩra o rũcinĩ. Twĩ haha twĩna gavana wa kũrĩa gwitũ Kiambu Ferdinand Waitito baba yao niwe tũraranĩria nake rũcinĩ rũrũ. Ciũria iria ciothe ũngĩkorwo wĩ nacio tafadhali citũme harĩa ũguo page-inĩ ya ũthiĩ page-inĩ yakwa Kameme ũthiĩ page-inĩ ya Kameme TV Kenya na ũthiĩ page-inĩ yakwa Ndũng'ũmbũrũ mbica ndaikia hau ũguo ya twĩna gavana haha ũria kĩũria gĩaku hau na nĩngũkorwo ngĩũria kĩũria kĩu nĩngũkorwo ngĩkĩrekereria kwĩ gavana o haha rũcinĩ rũrũ. Namba nĩ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2-1-2-5 kana 6 kana mũgwanja kana kĩbũgũ mũgwanja 3-5 mũgwanja 8-8 mũgwanja 6-6. Gavana ndĩrenda twanjĩrĩrie he maũndũ ma ũthii wa na mbere tondũ Kiambu ĩtuĩkĩte kũringana na ũrĩa Moses Kuria araugire atĩ gũtirĩ maũndũ marathiĩ gũtirĩ na ũthii wa na mbere andũ nĩ marateta mũno. Nĩ ũhoro wa ma atĩ andũ nĩ marathiĩ na mbere na kũnegena ũkaigua kwĩna inegene rĩingĩ mũno gũtirĩ ũndũ kũrahanĩka Kiambu na kũrĩa nĩ kwa mũnene. Ndĩrenda twanjĩrĩrie kũrĩa Thĩka tondũ Thĩka ira kũrarĩ na thigithigi nĩ kũrarĩ na thigari ciratũmĩtwo gũthiĩ gũikia nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Wa mbere he bus station twathondekire mwena ũrĩa wa Makongeni kĩwanja kĩu nĩ kĩa post office na mbere-inĩ twaingĩrĩtio nĩ andũ arĩa mahetwo lease na posta nĩ mandĩkĩte clause-inĩ yao handũ na tũtiroĩ atĩ mũndũ akĩingĩrio thĩinĩ wa contract kana lease agĩrĩire gũkorwo na authority kuma kũrĩo. Rĩu koguo rĩ posta tũtiraiguithanĩtie wega nao no na nĩkĩo mararutĩte andũ kĩwanja kĩu. Nĩ tũthondekete bus station njega mũno ĩrĩa kenetie andũ a Thĩka na njĩra nene mũno tondũ jamu ĩrĩa yothe tũraga bara ĩyo ya Garissa Road ĩno rĩu nĩ ĩreherire completely. Ningĩ kĩwanja kĩu ta rĩu irona iyo rĩu rĩngĩ rĩarĩ na ngari kuma 500 na andũ makĩria ma 5,000 makĩruta biacara tondũ nĩ kĩwanja kĩnene. Rĩu koguo andũ nĩ mararutĩtwo ira rũcinĩ ndĩrathiĩ rũcinĩ ningĩ tũraria na andũ amwe tũramacokia ningĩ mararutwo mũthenya ningĩ nĩguo tũraririe na andũ a posta Kenya PS wa posta na minister wa ũrĩa ũrũgamĩrĩire posta wa minister of information CS Mucheru na PS wake Fatuma tũraria na Paymaster General na mũcemanio ũcio Kenya tũrarĩ na county commissioner na county commander na ithuothe nĩ tũraiguithanĩrie no na ndauma gũkũ rĩu kuma thaa 3 ndĩrathi kwa office tũrathi gũcaina agreement ya magĩtũnengera kĩwanja kĩu ta county government. Thĩna ũcio noguo nĩ tũkuona thĩna wa gĩthemba kĩu kũrĩa mwena wa Kiambu tondũ ona Kiambu rĩ no tũraiguithanirie tondũ nĩ tũrawaririe othe hamwe ndĩrathi gũcaina agreement kũrĩa kwa postoro rĩu ndauma haha rĩu nĩ tũiguithanĩtie thĩna ũcio othe nĩ ũrathirire na andũ a Thĩka makenete mũno. Wa mbere nĩ ũndũ wa stage ĩyo ya bathi nĩ ĩracũbire thĩna tũrĩte mĩaka yothe wa barabara ĩyo. Rĩu thaa ici gũtirĩ na jamu mwena wa Makongo arĩa mathiaga mwena wa address magathiĩ Gatuanyaga na Ngoriba na mbere ĩyo yothe ya Garissa rĩu gũtirĩ na jamu bara ĩyo nĩ nyue. Andũ nao nĩ maraingĩra rĩu handũ hena biacara nene mũno andũ makenete mũno andũ aingĩ mũno tondũ rĩu kĩwanja kĩu nĩ kinya biacara nĩ ĩrarutĩrwo. Na ngwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ thĩna mũnene tũcio tũraga rĩ no mwaka ũgĩcũbwo to mwaka ũcũbwo na njĩra very smooth hĩndĩ ĩno kũgĩa na gathigithigi fulani no niĩ rĩu gavana nĩ wakiuzaga gwĩka maũndũ na kĩbua no ti kĩbua ta rĩu ngwĩre rĩ kĩwanja ta kĩu na gĩtirarĩ gitũ rĩ na itũrenda kũnyina jamu yo barabara-inĩ rĩ na andũ matũraga hau mageragio ũrĩa mangĩka rĩ no mwaka tũngĩrathecire handũ ũguo nĩgetha tũgerie no rĩu tũrakĩbaurire after all rĩu nĩ tũbaurĩte na nĩ tũhoro ũcio rĩu nĩ mwega. Yes ndathire kũngĩhingũra jamu kabara karĩa gatuĩkaga nĩ ndehia na rĩu ũhoro ũcio nĩ wathirire na ngĩagĩra Kiambu rĩ rĩu nĩ ũkuona twĩna bus station njega mũno na rĩu nĩ tũmĩbangĩire kũmĩkĩra kabro na already nĩ tũmĩkĩrĩte matawa nĩ tũgũmĩaka wega. Nĩ hagĩte na ũiguano reke ngwĩre rĩ gũtongoria andũ rĩ tũmwako matongorie njĩra smooth maũndũ mamwe mena hinya gwĩkĩka na nĩkĩo kinya ta rĩu thaa ici ũguo ũraigua atĩ Kiambu maũndũ matiĩkĩkĩte mothe rĩ kwĩ maũndũ maingĩ mũno marĩa niĩ njũĩ ta gavana na andũ aya angĩ matiũĩ tondũ rĩrĩ ta rĩu ngoro ta rĩu ngĩkwĩra barabara ya kuma Kaguĩ
ĩrĩa thiĩte kinya na nyũnda Nyandũma Mung'ere Karĩmakaria. Karĩmakaria already nĩtũheanĩte contract etereire mbura ĩno Ĩheanĩtwo mbeca cigana barabara ĩyo ĩhetwo mbeca cigana tũheanĩte kilomita 6 nĩ contract ya makine mamilioni 200 no rĩu hĩndĩ ĩno kũrarĩ na mbura ndangĩra kĩambĩrĩria that is ona ithuĩ nĩtũkũ understand rĩu ngakwĩra atĩrĩrĩ timeline ngwĩciria kĩrĩa kĩgiaga andũ gavana rĩ nĩ kwaga kũmenya nĩ kwaga gũkorwo na information exactly naguo na nĩgacoka ngakwĩra atĩrĩrĩ ithuĩ ta rĩu atongoria rĩ nĩ jukumu itũ gũkorwo tũkĩinform andũ no rĩu rĩ ti ũndũ ũrĩa andũ matoĩ ũkaũtũmĩra tarĩ gĩciaca nĩgetha insight andũ tondũ ta rĩu thaa ici rĩ kwaria mareke ngwĩre rĩ president nĩ ũndũ ũrĩa akoragwo aroretwo nĩ andũ a bũrũri wothe maũndũ marĩa angĩkorwo agĩka Kiambu agĩtangathaga umenye na andũ arĩa angĩ mangĩenda maũndũ ta macio no wanyita rĩu koguo ithuĩ ũrĩa twagĩrĩire nĩ gwĩka twagĩrĩire reke niĩ ngwĩre reke kũroneka kũkatare we ũreciria nĩ kũroneka tondũ bara ithire ya launch andũ makĩanagĩrĩra no gũkũ gwitũ rĩ tweta president yanĩrĩre ta rĩu atĩ nĩ ahingũra thoko ya Rũirũ rĩ arĩa angĩ matigwĩtia thoko no thoko ĩyo rĩ ithuĩ twathi twathondekaga ceremony kanini na twamĩhingũra tũkirĩte rĩ bata iti thoko yakwo bata ti ũrĩa tũkweretha andũ bata nĩ ũrĩa wĩra ũkũrutĩka na andũ arĩa me ground mabiru wĩra ũcio nĩ ũrarutwo na niĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩ andũ arĩa me ground ta rĩu ta ithuĩ county gũtirĩ handũ thĩinĩ ward ĩno ĩmwe ĩtarĩ wĩra ũrarutwo ũtongoretio nĩ MCA na ithuĩ tũnyitanĩire nake na niĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ thaa ici rĩ kwĩna siasa nyingĩ mũno cia andũ marethera siasa cia succession andũ marethera national politics no tũririkane atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa tũnyitithanĩtie ithuĩ andũ a Mount Kenya region nĩ mũndũ wĩtagwo president Mũigai wa Kenyatta na tũngĩtĩra raini haha rĩu kwĩna maũndũ maingĩ maya maroka ma succession kwĩna maũndũ maingĩ maroka maya wa referendum nĩ ragwetwo ningĩ nĩ kũroka ũhoro ũyũ wa ona reshuffle ta ũyũ ũragĩũka na ningĩ nĩ kũroka census nĩ kũroka constituency delimitation ĩkũgayo kwa constituency na mũcenjia tũngĩkorwo tũtarũmĩrĩire na tũtanyithanĩte wega na president witũ na ndiwe mũtongoria witũ wa Mount Kenya region tũngĩgayanũka hanini ũguo andũ aya angĩ marenda itĩ icio nene mekuoya kĩrung'o ũyũ akoya kĩrung'o kĩmwe kĩa kaunti ĩno ũngĩ akoya ĩno twagayũka na ithuĩ ta rũrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ tũgakorwo twĩ hamwe na hinya witũ andũ maririkanage hinya witũ nĩ namba ĩno itũ gũkorwo inyitanĩte reke njũrie kĩũria gavana tondũ ngugĩte atĩrĩrĩ harĩ andũ kĩrĩa makoragwo mena kĩo mũno nĩ kuona ta maũndũ marathiĩ kahora mũno ũguo nĩ ngwenda ũtũhe rĩrĩ timelines cia maũndũ mamwe rĩrĩa megũkorwo makĩrĩka for instance ta rĩu barabara ya kuma ĩyo wagweta wega umaga na mũciĩ kuguo njĩtĩkĩria tu nyambe nduĩke selfish kidogo barabara ĩyo ya kuma ĩrĩa ya Nyandũma heana timeline ĩyo rĩu ta rĩu ĩyo rĩ niĩ ngũheana gũkinya mweri ta wena na 10 rĩ ĩyo bara nĩ gũkorwo ithiru nĩguo twarĩte na contractor ĩyo nĩ rami mwaka ũyũ nĩ kũgĩa rami aya nĩ tũthiĩ barabara ĩngĩ he barabara ĩno ndakwĩra ta rĩu ĩno ya Nyathũna gũthiĩ kinya Ngeca ĩyo na mwaka ũyũ kinya ĩngĩ ya ndakwĩra ya Gĩkũni haya he bypass ĩno ĩrauma Gĩtarũ ĩthiĩ ũguo kinya Wangigĩ ĩthiĩ ũguo kinya Rwaka ĩyo nayo nĩ ĩrambĩrĩrio o gũtanda kinya mweri-inĩ wa 3 nĩ gũkorwo yambĩrĩirio haya njoke ngwĩre icio rĩu ndakwĩra cia mwena ũrĩa wa Rari onacio nĩ gũkorwo ciambĩrĩirio tondũ ciothe nĩ heane contract na ngwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ Kiambu tũgĩkinya mũico wa mwaka ũyũ rĩ Ngai ũrĩ mũira andũ nĩ ndai makagwatanagia atĩ kwahuanaga tondũ wa mbere nĩ tũbaurĩte gũcenjia social transformation andũ matiuga ũrĩa magweraga tene anake rĩu mena hope anake ndũramona rĩu barabara-inĩ me hopeless ũrĩa marakoragwo rĩu koguo andũ nĩ mararuta wĩra ta rĩu ithuĩ rĩ anake acio othe reke ngwĩre makĩria ma 6,000 othe tũmekĩrĩte thĩinĩ wa polytechnic marathoma kothi tondũ nĩ matuĩkire soba marathoma kothi cia mabundi ma thitima mabundi cia mahiga angĩ marathoma mechanic angĩ mareka plumbing angĩ marathoma ũhoro wa kũruga mĩkawa ndĩrenda gũkwĩra gũgĩkinya mweri tarĩ wa 3 acio othe megũkorwo mena kũunja no othe megũkorwo makĩruta wĩra rĩu koguo rĩ ũhoro wa gũcenjia maũndũ marathũkĩte ũguo Kiambu toguo marathũkĩte nĩ wĩra mũnene mũno thibitarĩ ta rĩu icio ndĩrakwĩra twakorire thibitarĩ 4 irũgamĩte ya Thogoto Wangigĩ ya Rari na thibitarĩ ya Wangigĩ na rĩu thibitarĩ icio ciothe rĩ ciĩ kĩndũ 80% to 90% complete nĩ ikũrĩka gwĩkinya mweri wena haya thibitarĩ ya Gĩthũngũri
thibitari ona ndenda ukwira turahe ni thibitari njeru iyo ni kureka by mushini wa mwaka igegia le fofo igegia bilioni ndenda ukwira tari thibitari icio cinjika iyo ni project itanyihirie bilioni 2 na ndenda ukwira atiriri ucio ni wira munene urarutwo wathi tari uyo kwenda urenda kuria Kiambu thaici Kiambu ni turandikire madagitari Kiambu county dagitari 40 na turandikire nurses igana ria 50 tondu thina umwe ona mathibitari uririkanaga atiriri aruti a wira ni undu wa bata muno thiini wa thibitari ona ungiaka thibitari njega atia ciage madagitari na nurses bado wira ndungiruta tulie ukiuma atiriri wa mbere nyambe njugi atiriri uguo rauga he maundu mamwe ona ni nyonete magithie na mbere for instance tondu ni njui polytechnic ya Nyandu mahari ni tuonete anake acio urari uhoro wao magithie kothi ku kaigana rimwe kiuria gya kwa hema thibitari kiuma atiriri thibitari wa Kiambu no na ni ndakuonire we mwina deputy governor waku ona senator ari hau ni tuamuonire mugithie na andu a World Bank hari thibitari ni ya Kiambu na tugithoma ngatheti na kuria kungi ukianirirwo ugituika ati thibitari ni ya heo ciringi milioni 600 mutaratara wa kumi expand na kumitua modern ri ukinyite ha na tu timeline yayo ri nayo niki ore ngikwira ri thibitari ya Kiambu irari na wira muingi muno tondu kinya wa ku modernize machine kugura machine cia kisasa ucio ni undu mwe tureka na he building ya turenda gwaka modern building iria kunyita gwakwo nigetha gukorwo ati riu ni kwagia na ward ci kuigana andu aitu na ke project hiyo ni kwambiriria gutana kinya mweri wena iyo ya mwaka ucio haya joge ngwire atiriri ni turaka MTC thiini wa thibitari ya Kiambu nigetha tukoragwo na student cirateithania na nurses tondu ni tui muno atiriri thibitari iria ciothe ithiaga wega ikoragwo na MTC hakuhi tondu thibitari ni mawira maingi muno mekuma makurutwo ni ya trainees na koguo ri ni turathondeka MTC thiini wa thibitari ya Kiambu ndirenda gukwira he mawira maingi muno turathika level 5 ni turarikirie ward building njeru ira reproductive health na turacoka turahingura ward njeru ungithie thika ri riu gutirakomwo itanda andu ana 5 kana uria makomaga tene thaici kwina ward njeru ina itanda hakuhi 200 ma 60 ucio ni undu wira munene ona kugura equipment icio cicika na mwaka ucio haria ndagukoreire wari kindu 90% riu ni urarikire completely riu koguo kwina mawira maingi muno manarutwo Kiambu na njoke ngwire atiriri very sincerely President Uhuru tamu ino ya keri otoria tukarua ketuonire wira wake munene tamu ya keri ona Uhuru tukumiona tamu ine ino na kuona nikio ndi akwira ku project nyingi muno tunyitanire nake county government iria ciranjiririo ona mwaka uyu utanakinya mweri utanakinya wena na ndirenda kwira andu mwisho wa mwaka uyu ugikinya Kiambu iria tuwi igakorwo Kiambu ingi ina maendeleo maingi muno na ndirenda gukwira atiriri andu ni kumenya bataramenya mundu enda kumenya horo wa Kiambu ni anjurie nie ni ndenda bairu ya kona ciothe cia Kiambu ndio othe magigokinyira ono na ni riu ngakwira atiriri riu ri ongo ni ajumbe ri ongo ni ajumbe tari ngwire atiriri ungirega guka hindi ya president we mwenyewe aroka ri ucoke uthie ngatheti ni ukamwanirire ri kwaria mari na atinda kuria ri iyo niyo procedure ya wathani ukiagirire kumweterera umwire na nie ngwire atiriri tari ni wona nie niä njethaga kinya Uhuru ndamenya handu arathi kanitha ri ndina undu ndirenda kumwira ri thiaga kanitha kuu ngamutaima kanitha ikirika uguo ri ngamugucia kando ngamwira uria wothe ndirenda na ndirenda gukwira kinya agithii tari gwe Mombatha wenda kumwira undu ri nduthie Mombatha iyo uguo kimwona na mwaria ndiro hau gavana ngurie hena challenge ya thika level 5 ne tuonete mbica ndio kana hihi ni ucionete iria ikoretwo igithie social media gatwika ati thibitari ne ajetie guthie thi muno services ciayo ni cianjitie guikuruka muno na mbica iria cironanio ni mbica cia cioro itathambitio na maundu ma githemba kiu kurathia atia na kamwira na turioro hau ri ngona George Muiruri haria oreti atiriri Governor Baba yao I hope you are well. What is the exact date of completing the Garariga or you horowegie thibitari ya Garariga iyo ya bilioni bilioni na kesara ngugia koria atiriri Kiambu Uthiru barabara ti njega
na Uthii dispensary no wagiriirwo guthondeka andu marathinika hindi ya mbura na dispensary kwaga kurutwo wira in time. Reke twanjiririe na haria level 5 ya Thika kuratuika level 5 ya Thika services yao ni ithiete niĩ ngwenda gukwira atiri na let me tell you na no nganire ta riu andu a level 5 ya Thika no waigua ndakwira ni turongereire wodi njeru riu umenye kuongera wodi njeru ri ni kuga tuongerere kinya nurses yeru na nikio ndakwira ndi turandikire angi 50 igana ria 50 na ndi turandika angi thaici ona ndi turaniriire 50 na ndi turandika clinical officers 25 radiographers 10 kwina aruti a wira menda kuongererwo wira na ta riu Thika kwaria ungitara ri muthibitari muthenya umwe yukaga andu makiria ma 1,500 aria maroka ageni makatendwo muthi na rucio taguo kuo ndi thibitari very very busy riu kiuga ate kioro gitigo thambitio ri kwaria mari ate ni uhoro wa kioro raria ri thibitari nendete o iroka andu no ni thibitari it is true nitironire nani rakani nani kakwira atiriri na nitironire yes hauritwo kioro gitathambitio no ngenda kwira andu atiriri yes no akorwo gitiari githambie na no wega gukiririkania andu ona niko ndiramoririe ni kesi oro itarathambio road mo kwira atiriri ni kioro kimwe kironekire na level 5 ya Thika ina cioro ta 200 thibitari yo ina cioro ta 200 kimwe tukionekete gitari githambie ri tutiagiriire guga wira atiru nduraruteka kwaria ma we need to be realistic ina kwaragia mahindi ciothe na tugakorwo riri turi andu objective tutigakoragwo turi andu akwenda kuona maria moru ati mararegire kuura haria hega niki na ukire maundu maingi muno mega mauge kwina wega uyu na kauru gaka haya rates cia migunda land rates to nacio ni irehete thigithigi kuratuika ati thirikari yaku ni yongereire na makiria ma percentage 2,000 kuria mwena wa Thindigua gugatuika ati andu mararihagio ciringi 1,400 no thirikari yaku office yaku riu andu aria makoragwo makiruta wira wa kuoya mbeca icio ni mararega kuoya mbeca icio makauga andu marihio ciringi 36,000 tareke ngwire riu ri tondu mane kwenda kwario ri Kiambu county ri hinyo mwe witu ta county government ri twagire kuona mbeca iria nyingi cia revenue kuma rates tondu ni rakira no gwako kurako meko no gwako kurako na kwina manyumba maingi muno no uria kurahuanaga mbere yo ri gutirari kindu gitagwo variation road variation road ni rathondekirwo ya Kiambu county na andu ni mainvitirwo ari othe mekwenda guka na ni horo wari gatheti-ini wari Kenya gazeti ukiheo matuko maria magirire ki watho variation road yugaga atiriri o broti imenywo variation yayo na yagire kuriha mbeca cigana kurakorwo atiriri migunda tari ungirora Thindigua irio yothe uguo na Rundari marihi ma muri me iguru tondu na value ya broti kugikirio iguru ona county ri ukiagiririo kumiriha tubeca tuiga iguru riu indo irekerio value ri yagiriire ni kuria tondu value ri mararihaga rate nayo ri irari ya 1982 tondu niguo kwa valuation ya niguo ari migunda ya kawa riu ndi agituikire migunda ya biashara ya gugia kwa kiria riu valuation value ni wecenjetie riu koguo ngwenda kwira andu aitu ri tabathari itikirai ono ukiona akiri oro na communication ni mbere yo ya rate ino kire valuation ona kura yakire valuation roro ni raheanitwo ngambiri 3 andu moke marehe complain kana kiria marenda githondekwo ongo matiretekania noguo no horo jo gikirwo gatheti-ini na Kenya gaje na andu ingi magiuka kurehe memorandum ciao riu koguo ngwenda gukwira ati andu no manegene hanini no ari ingi ni metikirite atiriri o uguo na ithu marenda tumathondekere barabara ona ithu mbeca icio tukirutaga bandu kukirigwo ni andu riu koguo ngwenda kwira andu aitu please metekire tunyitanire nao tukurie Kiambu ni itu ni marakena muno tariu makiona wira uria urenda kuruta tariu ari undu ngigia kuongerera wa bata muno tariu barabara ino ya Kiambu yothe kinya Ndumberi ni renda gwikirwo Geo College riu ucio nawe no ko ndui nie ni njui ta gavana riu ucio riu andu tondu andu matiuiro megukorwo riu andu marauga gutiri andu marona no barabara iyo irenda guthondekwo kuma ha Muthaiga kinya Ndumberi yothe korwo Geo College he barabara irathondekwo kuma riu haria nyitanire na ya Kirigiti ethi uguo gerete kinya kuria kwa Maiko gerete no iyo iragera fareno yake ya ria bai ethi uguo ethi kinya kwa Maiko ethi Riuki ethi uguo iturekanie kinya Gatundu ethi kinya Thika barabara nene muno gutukorwo igithondekwo niyo ni program ya thirikari neyo ni project ya Uhuru
riu koguo andu makiuga gutiri wira mubange urarutwo ri ngwenda gukwira one kumenya mataramenya uria kurathi na mbere no na ndigamera atiriri marie manyihitie thauti hanini tondu tutiagirire kwanirira munene witu ona acio angi matikaigue na ningiri twagirire kumwanagirira kumutendiri ukite mucii tukamwira munene haha ri he kaundu gaka haha nigetha we agakwira atiriri hau ri nginyitie hana tondu nake ri tukariganirwo ona Uhuru akoragwe muthure kinya Kiambu iyo tukiari horo wa Kiambu tatongoria ri ndandu maririkanagio nake no muthure kundu kuriku riu koguo ni twagirire kumwaragiria tari umwe witu ria tuthuritwo nake hindi ria okite tondu arokite andu matiagire kurega guka okite ati ningi tuthie tumwanire ngathiti-ini na njiri andu atirire tafadhali maundu maria me mbere itu tungigayukanira haha ta ruriri turirikanage ati Gikuyu wari horo wa Gikuyu umenye Mpeketoni ni Agikuyu makoragwo ku uraririkana hindi ya maguthukiirwo muthenya umwe akiragwo andu igana kiria muri no uraririkana 68 andu moragirwo ni Roma magire ma 68 mari akuhi 89 kindu ta kiu andu acio ririkane ko tiga Uhuru ari giti-ini andu acio matingire ku haya uririkane kuria Gikuyu makoragwo mwene riku na riku na abotigero uguo gavana he mundu wi haha na ndirenda utwire uhoro wigie mai na project cia mai tondu ni twiriirwo demu thiini wa Kiambu demu na tie imwe demu ni ithatu cigakwo ri demu tariu ya Karimino ri already mbeca ciho kwanza 24 billion na riu thina uria giretie akwo ri ona andu a Karimino ni moyaga tondu no thire ni marihi compensation hena procedure ya rehirwo ni andu a National Land Commission makihe andu award ya mbeca iria magire kurihwo hakigia na ngarari ya ministry ati mbeca icio ciagire kurihwo mbeca icio igikanjwo ni uraririkana andu amwe aikaria ku magithi igoti-ini na ithuĩ ni turama support muno no mwaka mambe marihwo nigetha demu yako riu statement iyo ni agiritie kurwo giako no contractor is on the ground wathi Ruiru Dam Ruiru 2 Dam already nayo ni heanitwo contractor ni gukaroka na compensation process ni yambiriirie koguo he maundu maingi muno tariu ma mai icio cika demu iria irako Kiambu ndakwira ni cia makiria ma 50 billion iyo Akarimino ika peke yake ni 24 billion na miferethi ireko ya mai uke Ruiru mwena uyu wothe wa Ruiru Githurai kahua Cukari kahua Wendani uthikinya Mwihoko hena project ya mai ya KFW na ni irambiriria iyo yika ni ya 4.6 billion na already iyo contract ni heane na maundu mothe riu kugu kwi maundu maingi muno marathi na mbere ungithii mwena uria tari urore mwena uria wa Ndia mai maria ma contract ya Roromo contract ya mbeca nyingi muno macio mothe marathi kinya Ndia yothe kuikuruka na kuu ukere guku Karuri he mai marauma mwena wa Tigoni baroka guku Kiamba riu kugu kwina maundu maingi muno mareko na ndirenda kwira andu aitu meterere tu na tu turario horo wa mwaka uyu githira maothe megwikika tondu ni wagweta Ndia ni ndona message ya Mbere ni ekuritie atiriri title deeds cia andu aria mekuria mwena wa Ndia ri uhoro wacio ukinyita wa mbere ri twekaga hari title deed tuheanite sofa na andu ni makenete muno tuheanite title deed ta makiria ma 3,000 kuria nacu na Ndia na twina title deed ingi irathondekwo ni turoire data ona riu ucio wahura thimu nioi ni turoire information ya andu aria magiriire kwandikirwo title tondu twetwarire kuria ithuĩ enyewe na andu aku makenete muno nie ndetwarire kwanja nie mwenyewe nie gatinda kugoro muthenya tukangona mundu wothe uria wina maratathi maria original ni woyo na icio itingirarutirwo na ihenya tondu hari ukora wekikire andu angi magoka kinya guku Kiambu kwirutira title migunda ya andu mekuria ground wakona controversy nyingi muno no riu vetting ira turarikirie gwika thaa ici ni turamitwarire kwa Ministry of Lands na ni title irathondekwo nigetha green card ikorwo huanaine na title yenyewe nigetha hatikanagia na controversy area iraturaga kuo tondu tariu migunda mingi ya Ndia ndu yaheanirwo ni county government yaheanirwo ni kanju ira yari kuo tene migunda iyo mingi ri iratuire na ritwa ria kanju na riu ithuĩ twi kanju ri no mwaka tuthie twiyurie ine tuona mwene no wahetwo kuringana na record no wina marithiti maria original koguo ni turai na vetting iyo na turikitie na ni gwenda kwira andu a Ndia meterere tu na andu anacu
gwikinya mweri ungi wa iri ni turamarehera taito ciao ciothe na hatire na thina. Thank you very much. Reke tuwe thimu njitikiria tuwe thimu nigetha tuigue nao andu aria megutuhurira thimu marenda kuria atia. Thina mbere na kuhura thimu mwiroreri na gutwandikira message kifugo mugwanja inya kifugo igire imwe igire inya ithano kana ithathatu kana mugwanja kana kifugo mugwanja ithatu ithano mugwanja inyanya inyanya mugwanja ithathatu ithathatu. Reke tuwe thimu itu ya mbere rucini ruru Kameme TV. Hello. Mr. Dungo. Yes sir. Good morning Kenya. Good morning Kenya. Uhoro waku? Ni mwega biyo. Uri okuo wega? Ndi okuo wega nyambege tugie cioguo Nissan wa Samteki kuma oha mwena wa Naikuru. Happy New Year Sami. Happy New Year na ngegicokia ngatho tondu rikiratha ni mwacoka mwaka uyu wega biyo. Na njokerie gavana baba wa yao tondu niwe wa mbere kuhingura cwino itu twendete muno. Uria kiuria Sami. Baba yao. Wero watia? Ni kwega. Ni chojo. Mbere nyambe njokie ngatho ni wira uria nie njui wikite wega biyo. Wa mbere umenye na Nakuru County ni neighbor ya Kiambu. No riu ri namba 2 ri. Ndironire ira ati kuri mugunda wiho wa posta uraheire andu a kikiria gerero. Acoka maraigatwo ihenya hihi andu acio guo ri neke ukumateithia nao niguo ngucanie noguo ya county government ya Kiambu na mugunda ucio guo ukete niguo nao andu acio guo makione ha kumatha o muthenya tho nitukuria nyue mboro. Thank you. Ndugara mukione Sami niguo arikagia thimu. Reke tuwe thimu ingi. Thank you muno Sami ni undu wa thimu yaku. Reke tuwe thimu ingi. Kameme TV hello. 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 Uhoro waku? Timoru. Witagwo atia na uratuhurira kuma ku? Njitagwo Bethi ndahura kuma Kahawa West. Bethi ni thengio muno ni undu wa gutuhurira thimu uyu. Kwenda kuria atia? Ngwenda kuria kiuria kia mai connection ye. Uria. Na guku murera mundu areka ati urariha mai. Nigetha wikirirwo mai. No wariha ugaikara ugatinda ukaheo namba ya mundu wa ground ati uri guguconnectira mai. No mundu ucio amwetho aratinda agiguthiururukia ndarenda gugwikirira mai ona wamuhurira urakora ndarenda nginya gukuera thimu. Na mai nginya ni urihite na kuria darasa. Thengio muno ku na ku aya thengio muno Bethi ni undu wa kiuria kiu giaku. Tuwe thimu ingi. Kameme TV hello. Happy New Year. Happy New Year. Kohana atia Dungu? Utire na uru na hanini munyiri uhoro wa mwaka mweru. Guku ndirithio ni mwega biyo. Ni thengio muno ni undu wa gutuhurira thimu. Uria kiuria giaku kwi gavana. Ngeithiria gavana hau. Ndageithika muno ndi chojo. Ndimwira guku thika twi chonjo. No turona wira uria aruta tondu ta marima maria turaigaga ha section 9 ri. Turona barakunekirwo. Njoke ndimwire atiriri. Andu ha section 9 ri. O hau harakunekirwo ri andu hatura hakunokaga sewage o muthenya. Andu hau angiturorera ri. No tukene muno undu ucio ngi Ndungu ri. Ndirenda kwaria uhoro ucio wa 14 seater. Ucio kwaragia. Ni turona mundu onathie tariu guku tathika inspection gutirahe na gustika. Tukamuria atiriri. Hello. Turaigua. Undu ucio katangiturorera tondu riri andu itukaime ugithie kundu ngwitu tondu riri gakari kau kanino ri. Kanina andu ingi muno. Koguo turorere andu ni maheo speaker andu mathukume. Aya. Eni. Thengio muno. Aya. Tuwe thimu ingi. Gena muthenya mwega munyiri. Tuwe thimu ingi. Kameme TV hello. Haya, thina mbere na gutuhurira thimu mwiroreri kifugo mugwanja inya kifugo igire imwe igire inya ithano kana ithathatu kana mugwanja kana kifugo mugwanja ithatu ithano mugwanja inyanya inyanya mugwanja ithathatu ithathatu. Reke bochokie kiuria kia Bethi kuria murera arauga andu marariha mai mekirirwo connection ya mai no makadire ona no ndakena ni kuigua guo actually na ndauma haha ni nguhura thimu find out niki kurathi na mbere tondu ndiraiguite no ni waigua ni araigua mai matire na thina mekuo no ni andu aria ringi mekuria ground ni ngurora kana ni andu anini magiritie gukorwo makorwo gwikirwo na ihenya ndauma haha ni find out Bethi eterera hari ori thina ni uguthirwo muthi uhoro wigie kasoba reke twariririe ka tondu Kenya mbe njokie kiuria kia riri kia acio mauga uhoro wa aria
kiwanja kia posta Okay. kuria Thika njire ucio kuragia kuma na Ikuru ni mane aroniria andu mararutitwo ni ngugite na ndiratindire wira ucio ira na ndamwira ni turaririirie horo ucio na Minister wa Information Mr. CS Mucheru turariria na PS wake ni aramutumite Kiambu na Master General ni araukite Kiambu gwa County Commissioner turaina mucamanio munene na ni turaiguithanirie na posta na kinya ndiracoka Thika na ndiracokia andu bus station ya Makongo na ndirakwira thaici ona ngihura thimu andu me bus station ndirathi na mbere tondu ni turaiguithanirie na ndirenda kumwira atiriri urari thina munene na wa barabara iyo jamu na thina ucio riu ni urathirire andu ni maronire gwa kurutira wira andu makiri ma 5,000 andu makenete muno muno ni kuona solution ya bus station ya mwena ucio wa Makongo na kuona solution riu ya gukorwa gwo gutire koragwo na jamu na still ona Kiambu ni turathi thaici gucaina agreement riu ya Thika na andu a posta na andu a Kiambu njire andu atiriri no mwaka haga koragwo ringi na kagucanio kanini ndo tungikorwo ni twanina thina uria munene ri the end result niyo koragwo na bata kuriwe the end justifies the means na igakorwo ati andu ni makena na mateithika twarerie Kacoba Kacoba anakia Kacoba mutaratara ucio no urathie na mbere mutaratara ucio ni urathie na mbere niguo ndakwira stage ira turiri yari process stage ira turi tha ici ri ni ati othe me college ni ta wacio we orona kuria kwa nyandu magithi college kuria kungi guothe Kiambu ngima andu 6,000 marathi polytechnic nigetha andu mefundithie course cia githemba cia miako akimefundithie course ya cia thitima mechanics angi mareka course cia plumbing turenda tutikienda ringi kuona mafundi mararehwo Kiambu ati nigetha marute wira kuma na nja turenda mafundi makoragwo me kuria Kiambu andu aitu matigaikarage barabara-ini ati mundu etereire kuria wira na gutire kothi oi na ndai na karatathi Martin wa Karugu wa Kagwathi akauri atiriri end game ya Kacoba niki oritie andu aria magomeirwo ni njohi ni marihaga o muthenya hihi muico wa mutaratara uyu uri ni uriku na bangite kumariha nginya ri tondu riu niguo ndakwira atiri abothikiririe ta riu thaici ri turamahe kothi mojithiririo hau Governor Pole ni tuonete aria manyuaga njohi magitwarwo rehab na aria angi makiheo mawira aria matanyuaga na matire mawira na nimamomoreirwo ibanda Governor amabangeire ati ucio ni gitonga wa munjuga thina mbere Governor Pole ni gukurenga ndenda gukwira atiriri andu twarikia kumahe training mweri-ini wa 3 ni turamahe kinya certificate ndugakona ceremony nene muno tumahe mundu certificate na tumahe mbeca cia guthi kuruta wira riu Kacoba na kumariha ri ikinye mwico mweri-ini wa 3 nigetha mwaka uyu riu turi mweri-ini wa 3 nigetha tucoke kuma mweri wa 5 ri tuoye andu angi polytechnic na waje tumathomithie free kothi icio ciothe tureana free na ori tumahe kothi turenda anake othe kinya andu agima aria makorwo Kiambu na mundu ndari kothi twirinde kumahe kothi free of charge nigetha mundu othe koragwo no athiorie wira na mundu agakoragwo ni ekuma rucini agathi kuga handu ni njui wira uyu na akonania karatathi tondu tha ici ri makoragwo atiriri mundu ndari na karatathi gakuga wira uri uyu na njoke ngwire atiriri ni tuonete thina wa umwe wa Mount Kenya region ati ni undu wa ukorwo na ma university maingiri gutire na technical colleges nyingi na riu tha ici gwakorwo atiriri technical skills andu aya agathi ya thi akuruta wira wa moko ri gwakorwo gutire no cio ni undu umwe turenda gutaku na riu ithuĩ twambĩrĩirie na gutuma kwenda matuike soba matuike andu a kawaida soba macokie mandaco na hinya wa mwĩrĩ macoke riu tumahe kothi nigetha riu free wauga kumathomithia free ri Governor no nginya he mundu no nginya uririha part iyo ya kothi iria mundu ucio arathi guthomithio thirikari yaku ri mwaka wa 2017 2018 revenue collection yaguire na nuthu billion ukiuga andu acio meguthomithio free ri mbeca icio cikuma ku reke ni ngwire ithu ni turacunga mbeca na tukagia na lot of saving na njoke ngwire atiriri thirikari ino ya president ni yajiririe kindu gitagwo capitation andu aria me polytechnics ri ni maraheo mbeca cia thirikari o mundu 10,000 cigana 5 ithuĩ riu aya twambĩrĩria aria mbere ri
aya no wandu aria ithuĩ tũkũrĩhĩra no already tarĩu hĩndĩ ĩrĩa president arokĩte rĩ ndakĩmuoire mbeca icio na agĩtĩkĩra andũ acio maingĩrio thĩinĩ wa capitation tondu rĩu ndikana wamba kũnyita hau nĩkĩo rĩu ngũkwĩraga atĩrĩ president yokĩte rĩ tarĩu niĩ to mwaka ngĩtangathe atĩrĩrĩ atĩ ningĩ nĩ twaingĩrĩria andũ 6,000 capitation nĩ mbeca cia thirikari no rĩu so far nĩ ũndũ wa ũguo president arokĩte o mwaka nĩ tũrĩheagwo mirioni 97 cia gũthomithia andũ thĩinĩ wa polytechnic nĩwaigua rĩu koguo president yoka rĩ kwĩ maũndũ maingĩ tũkũmwĩra na tũmwaka matangathwo tondũ rĩu ithuĩ okire gũtũcerera na ũrĩa athiaga gũcerera kũndũ kũngĩ rĩ andũ mathiaga kũu makamwĩra maũndũ make mao na ithuĩ no ũguo twagĩrĩire nĩ gwĩka na nĩkuo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ũhoro wa gũthomithia andũ rĩu in future tarĩku arĩa tũkuoya mweri-inĩ wa ĩtano othe rĩ megũkorwo makĩrĩhĩrwo na mbeca icio cia capitation no rĩu mũnyaka mũnene nĩ atĩ ithuĩ ta county nĩ twĩkĩrĩte mbeca nyingĩ mũno cia gũthondeka polytechnics ona ngwĩciria twakorire polytechnic 30 na rĩu twĩna polytechnic 47 tuongereire nigetha gũkorwo kwĩna na ningĩ nĩ tũragũrire tarĩu equipment cia mirioni 15 cia ma polytechnic macio kwĩna wĩra mũnene mũno ũrarutwo no ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ithuĩ program itũ ĩ on course tarĩu nĩ tũrathondeka industrial park mwena ũrĩa wa Ndeia president yone aratuheire railway station ya SGR thĩinĩ wa Ndeia SGR ĩyo ĩikarĩ kũmĩaka rĩ ĩgwakwo na makĩria ma over 500 million railway station iyo ĩika na reri iria ciothe iroka hau na industrial park na mĩgũnda nĩ mokĩte gũkuona no na tiko ũguo mĩgũnda ĩyo nĩ ya county iyo turaka industrial park ĩka 1,500 ndĩraiga harĩa SGR egereire mĩgũnda ĩyo nĩ marokĩte tũtiratangatha na kameme nĩ marokĩte kunyona na maratũrwa nĩ tũretete andũ a SGR arĩa mararĩha na arĩa moete mũgũnda wao nĩ tũretete Savia Harunani tondũ Harunani nĩ wathimĩte mĩgũnda ĩyo kũu haya nĩ tũretete andũ a National Land Commission tondũ nĩo mararĩhana tũratirie Kiambu na ceremony nene hena hama cia andũ othe acio nigetha mũndũ orie kĩũria na orie mũndũ ũrĩa wĩna information tondũ ithuĩ ti ithuĩ tũĩ mũndũ ũrĩa ũrarĩhwo andũ arĩa moĩ mũndũ ũrĩa ũrarĩhwo nĩ andũ a National Land Commission andũ arĩa maroya mũgũnda nĩ SGR ti ithuĩ andũ arĩa mathimire mũgũnda ũcio nĩ Harunani mararĩ hau ithuĩ wĩra witũ nda county government no kũheana record tondũ nĩ ithuĩ twarĩ original ene mĩgũnda ĩrĩkũ rĩu koguo marĩkia kũbetwo nĩ acio ithuĩ no marũa tũkwandĩka he kĩũria kĩ haha na ndĩrenda tũrĩrie ũhoro wĩgiĩ ũrogoti wa takataka kũrĩa mwena wa Ruiru kĩũria gĩkĩ gĩkoria atĩrĩrĩ good morning I'm a resident of Ruiru I'm a resident of Ruiru. I have an issue with garbage dumping in Ruiru town. City council workers are dumping garbage outside my shop. I have tried to talk to environment people to no avail. Please, Governor, we need your intervention. Oyo arauga atiriri Governor ati ena thina muno tondu andu gwi takataka irateo hakuhi na nduka yake akaiga hau ni ekwenda ateithĩrĩrio hapa Ruiru tunalipa business permit which is including waste management no lori cia county itirathie sasa walipea watu wa mkokoteni tunawalipa 20 bob. Is that not double taxation? Uliza Governor uhoro wigi urogoti wa takataka kuria mwena wa Ruiru niki kirathie na mbere na muguthondeka wa mbere ni gwenda kwira andu ati nĩ tũkoretwo hĩndĩ ĩno ya mbura twĩna thĩna wa ngari imwe citũ tondũ na kũrĩa tũitaga tondũ takataka yothe ũyũ ĩtwaragwo na kũrĩa gwĩtagwo Thĩka Kang'oki ũgĩtara takataka yume Gĩkũyũ yume Limuru yume kũgũrũ guothe thiaga Thĩka Kang'oki rĩu kũrĩa dam site nĩ ĩrathũkĩte nĩ ũndũ wa mbura no rĩu hĩndĩ ĩno rĩu twambĩrĩria thaa ici barabara icio nĩ ciambĩtie gũthondekwo koguo ngari nĩ ikũhota gũthiĩ tiribu nyingĩ na ningĩ nĩ tũrongerera ngari mweri ũyũ ona andũ nĩ monete tũtangathĩte ngathĩti-inĩ tenders cia kũgũra nĩ tũragũra rori 10 njerũ nĩ tũragũra matinga 6 ma gũteithĩrĩria mwena wa takataka koguo by the end gwĩkinya mũico wa mweri ũyũ ũhoro wa takataka nĩ tũgũkorwo twaheana solution no rĩu ũhoro wa Ruiru ndiraiguĩte no rĩu nĩ ndanyita ndauma gũkũ rĩ nĩ kũhũrĩra andũ akwa nĩgetha njũrie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere Ruiru na nĩ njũĩ tondũ ona ũcio nĩ ũraigua ũrĩa tũraigua arauga nĩ nduka ĩmwe rĩu koguo nĩ kaũndũ karambĩrĩirie ti kaũndũ ga tene nĩ kwenda kũmũ promise solution immediately koguo ũhoro wa takataka nĩ ũndũ tũrorete wega kwaria thutha ndĩrenda rĩu tũthiĩ tũkingĩrĩte siasa-inĩ thutha wa Moses Kuria kwaria ũrĩa aririe kũrĩa Thĩka na aririe ũguo wĩ hau
Noa ni brother yake arutaga wira thiini wa county arutaga wira thiini wa county government. Ni turonire marua maugite ndoete leave ya ihinda iraya. Na murauga no nginya athie leave thiku 30. Ni egucoka wira. Ndenda gukwira atiriri. Kiambu guthia andu aingi muno rutha magicokaga na gutire mundu ndutagathagwo no gwaka radio-ini kana TV-ini. O watuika ati no mwaka we wa rothie rutha gutuika ni undu munene ri. Ndirenda unyite undu umwe nie ndi gavana ona ko ni muru wa nyina na president. No mwaka aikare ta ruti wa wira ari angi. Angikorwo nie ni mbozi yake ndi gavana. Gutire mundu agire gukoragwo Kiambu nawe ndangihutika ati ni wang'ania. Mundu wothe Kiambu no mwaka arute wira ta andu ari angi na kona discipline ta andu ari angi na riu koguo ri hari nie no nguria atiriri we wi mburu ni andu aigana angi uri waigua radio-ini na TV-ini ati utuikite ahetwo rutha ni undu munene koguo nake kai ari muci ata we mwenyewe marua ndamuhe ri ni macokire guthie press-ini niki koguo riu kwire atiriri ithuĩ thiini wa Kiambu county thaici kana ni angikorwo kinya ni muru wa njira na president niguo ndiragucokera tuhete wira kana ni muru wa maitu koe kuo otho ni ndikiandikite mundu witu no ona ko ni muru wa maitu no mwaka ikare ta ruti ya wira ari angi tondu thaici reke ngwire mundu tanie gavana mundu uria muthukagiria ritwa ni andu aria me hakuhi nani no mwaka make sure kinya andu aria me very close to me thaici ona mathaka mundu ndiamba kumwe rutha tondu no mwaka uikare ta ruti ya wira ari angi no gutire hindu ngituikaga wewe special ati tondu wewe wang'ania wewe wa baba yao ati wewe wao no mundu wothe no mwaka arute wira uria ara expect arute no mwaka behave ta andu ari angi yari coincidence ati atwarirwo leave iyo no it was just a coincidence it was just a coincidence no they know politics na liko ria atirite it was just a coincidence that was just a coincidence like any other na tondu ndi akuria atiriri ni andu igana Kiambu tuheaga rutha na ndumenye niki gwatuika uyu aheo rutha ni undu munene ni tuthie na mbere na maundu mangi ucio tiguo kunde ucio tiguo kure tuingire thiini wa kiama kia Jubilee tondu kiama kia Jubilee uria kuronekana riri ta kwina thigithigi nyingi muno thutha wa handshake ri taru muthenya wa ira ri Kimani wa Ngũnjiri ni araririe na ndiwe kana hihi no tukorwo twina clip yo ya Kimani wa Ngũnjiri. Kimani wa Ngũnjiri mubunge wa kuria Bahati ni araririe na ararie na ruo rungi muno arauga agikorwo mutongoria wa bururi ni anogete ni auge gukorwo kwina ithurano cia presidency tha ici ni kuronekana ta kwina thigithigi na ngucanio nene muno thiini wa kiama kia Jubilee gatagati ka andu aria maranyita mbaru deputy president William Ruto na andu aria marathie na mbere na kuga na andu aria marauga president agire go concentrate na big four agenda hena thina thiini wa kiama kia Jubilee o ati kiu kiama igitigo ikara for a very long time. Hareke nduke muingia na make very clear. Tondu ithuothe tukoretwo twiguku tukiguana tukithikiriria maundu mothe na gutire mundu urera uri ungi tondu gutire mundu teiguagira. Wa mbere ri President Uhuru Muigai wa Kenyatta ri ni ari kanua ga kwaria na ni aragia we mwenyewe na ni augite atiriri na kanua gake twabe tutigane na siasa cia 2022 twabe tu concentrate na kuruta wira kiugo kiria kiuikaine aritie wega ri ni kiu ndari auga ndara support deputy president ndari aera murathe amwariririe murathe araria ta mundu anybody o mundu wothe uri angiaria riu koguo nawe araria on his own behalf na nie ndirenda gukwira atiriri aria ithuĩ tu understand it thirikari ino atukoretwo siasa-ini matuko maingi na tu understand it kinya president ni turamenya atiriri tha ici ri ena agenda nene muno ya bururi tondu we akiri ogiti-ini ni arenda gutiga legacy yake ya wira uria arutire ni arenda gutiga still kindu arauga pigiria ri andu aria maramuthikiririe hindi iria araheanaga speech yake ya mwisho wa mwaka ni araugire clear atiriri arenda na nikio gitumi kiari kinene gia ku handshake nigetha marore bururi uyu gutari na tension na ni we na kwaria mari kuma hindi ya mageithanirie na former prime minister ni kwagire ni kwahorerire na riu kuhorerete uguo ri nugu gatiba ikurorwo uguo kuragwetwo no kugia na referendum ri ithuĩ turauga atiri ni wega kugia na referendum kurorwo atiriri
tare ithuĩ andũ a Mount Kenya region ũguo tũkoragwo tũrĩ aingĩ ĩndĩ tũteithĩkaga nĩ namba itũ thĩinĩ wa bũrũri tondũ resources igayagwo ciarehwo Kiambu rĩ tukaheo mbeca iria turaheo cikaiganana na cia Kakamega no andũ a Kiambu rĩ nĩ bilioni 3 nĩ milioni 3 na kũrĩa rĩ nĩ milioni 1.5 mbeca icio tukaigananio na andũ a Turukana nao rĩ nĩ andũ milioni 1 na ithuĩ tu milioni 3 tukaheo mbeca cigananĩte na andũ a Garissa nao rĩ nĩ ona matikinyĩte milioni na mbeca ndĩtoigananio na marateta mũno abothikĩrĩrie no rĩu haha rĩ president arauga atĩrĩrĩ haha nĩho arenda katiba rĩu ĩrorwo kini nigetha ture atĩ gũtirĩ hĩndĩ gũgakorwo na thĩna wa gĩsiasa kũrorwo atĩrĩrĩ ĩ ũtongoria ũyũ rĩ na system ĩno ya thirikari rĩ no ĩture njega gũtikanagie na thĩna koguo rĩ handshake ĩno ĩthondeketwo nĩgetha kũgĩe na mĩario ĩtararehwo bara ya siasa abothikĩrĩrie tondũ hau nĩ ũhoro rĩ rĩu rĩ nigetha gũkorwo atĩrĩrĩ ongorwo nĩ constituencies kũngĩtuĩka atĩ no kũgĩe kinya gĩtĩ kĩa prime minister gĩcagũranagwo nĩ ajumbe rĩ ũritũ wa ajumbe na kura iria imathurĩte rĩ nĩ ciganaine tondũ ta rĩu citũ nĩ nyingĩ Kiambu rĩ tũrĩ milioni hakuhĩ 3 rĩ na twĩna ajumbe 12 rĩ na angĩ rĩ mena ajumbe 12 na wenyewe population yao nĩ andũ matakinyĩte milioni 1 rĩ turenda katiba rĩu ũguo tondũ nĩ kũrorwo andũ mahorerete gũtarĩ na ngarari rĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ o kũndũ ũritũ wa mũjumbe ũkorwo ũiganaine na mũjumbe ũrĩa ũngĩ mũjumbe ũkorwo athuragwo na kura 20,000 Kiambu akorwo no ũguo athuragwo mwena wa Garissa mwena wa Mandera wa Turukana wa Mombasa na kũrĩa kũngĩ nigetha ithuĩ rĩ tuongererwo ajumbe tuongererwo constituency nigetha okorwo nĩ katiba nĩ ĩracenjio nigetha gĩtĩ kĩa prime minister gĩthiĩ gũthurwo no gũthuranwo nĩ ajumbe ona ithuĩ tũkoragwo tũrepresentĩtwo nĩ ajumbe ta andũ arĩa angĩ nigetha wa mbere rĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa yothe ĩgoka mĩaka ĩrĩa ĩgoka na thutha rĩ gũgakoragwo atĩrĩrĩ andũ a Kiambu rĩ matirĩ na disadvantage gwĩna system ya parliamentary tondũ as it is rĩu ithuĩ twĩna disadvantage gũgĩtuĩka gĩthurano gĩtuĩke kĩa parliamentary rĩ ithuĩ twĩna ajumbe anini kũringana na namba itũ na resources iria ciũkaga nĩ nini kũringana na namba itũ koguo niĩ harĩ niĩ rĩ haha president arauga arenda handshake nigetha katiba ĩno ĩrorwo wega rĩ kwĩna thayũ rĩ niĩ ndĩ mwena wake igana kwa igana na niĩ nĩ ndĩmbũthĩte gũthiĩ kinyangoria president handshake ĩno rĩ nĩ yakuga atĩa na akandarĩria cobarĩ o ũguo arauga rĩu koguo rĩ niĩ ndiramenya andũ aya nao mararuta ciugo ingĩ kũ cia gwĩkĩra president kanua atĩ areciria atĩ tondũ mũrathe nĩ araria na mũrathe na kanua gake na mũrathe nĩ mũthuri mũndũ mũgima wĩna mĩaka yake ndĩrenda kwĩra andũ tafadhali mũndũ angĩikĩria president kanua ecokere maita merĩ tondũ president nĩ arauga clearly ndarenda kwaje we mwenyewe ndekwaria ũhoro wa 2022 thaa ici tondũ akĩrĩ gĩtĩ-inĩ na we nĩ wĩra araruta ndakauga ithuĩ tũthiĩ na mbere na kũrutĩra andũ itũ wĩra na mbere akauga atĩrĩrĩ arenda hĩndĩ ĩno kwĩna waraganu ũyũ kwĩna rĩera rĩega ũguo rĩ maũndũ marĩrĩrio marĩa megũtũra magitĩrĩte rũrĩrĩ ta rũu rwitũ rũrĩa rũkoragwo rwĩ bũrũri wothe mwena na mwena na mwena angĩkorwo tũtarĩ na president rĩ ũrĩa twahinyĩrĩrĩkĩte hĩndĩ ya Moi rĩ tũtikanahinyĩrĩrĩke rĩngĩ na hĩndĩ na guarantee ĩrĩa rĩu ĩngĩtũma ithuĩ kĩndũ kĩrĩa kĩega president Uhuru angĩtũtigĩra wa mbere nĩ atũtigĩre katiba ĩrĩa gũtũra ĩrangĩire mũndũ wĩtagwo Mũgĩkũyũ harĩa hothe arĩ na tũkorwo atĩrĩrĩ gũtirĩ handũ ithuĩ tũkahinyĩrĩrĩka ũrĩa thaa ici tũrahinyĩrĩka ta rĩu reke ngwĩre na rĩu nĩ ũndũ we wonete reke ngwĩre ta rĩu rĩ ũronire Nairobi andũ magĩtharĩrio indo ciao andũ makerwo no maigatwo Nairobi biacara ciao na kinya Uhuru nĩ president we ũreciria nĩkĩ nĩ tondũ rĩrĩ katiba ĩrĩa twĩnayo thaa ici rĩ president ndangĩingĩrĩra wĩra ũrĩa ararutwo gũkũ nĩ gavana angĩkorwo araruta wĩra wa kũhinyĩrĩria andũ aitũ rĩ ũrauga rĩu niĩ ndauga tũmĩeherie gũtuĩka county yes angĩkorwo nĩguo katiba ĩgwenda rĩ akĩrĩ guo ĩtũkorwo nĩ yatuĩka ya thirikari nĩgetha gũkoragwo atĩrĩrĩ niĩ ona ũguo niĩ no support nĩgetha ĩkoragwo gũtirĩ hĩndĩ andũ aitũ makahinyĩrĩrio na biacara ciao ũrĩa mahinyĩrĩirio thaa ici tondũ ithuĩ arĩa angĩ makĩaria ũhoro wa igwa ciao na ngĩmbembe ciao ithuĩ twagĩrĩire kwaragia ũhoro wa biacara citũ tondũ andũ aitũ makoragwo biacara-inĩ matirĩ na mĩgũnda ĩyo mĩnene ya kũhanda indo icio nyingĩ rĩu koguo ngwenda gũkwĩra ũririkane kĩndũ kĩmwe president witũ nĩwe ũtũnyitithanĩtie nĩwe unity itũ
twagiriire kumucemaga tukamwariria no andu acio kumwanagirira uguo ngatheti-ini na maredio-ini na TV-ini nie ndire waho reke tuwe president witu gitio nigetha atukirie haha turorete twi kindu kimwe. Uhuru mena Raila me Mombatha na ni kuringana na uria turaigua ni cabinet marathondeka kuringana na uria mihuhu irathie na mbere tuonete nginyagia mbica yao eri mahuritwo me hamwe amwe aria marerwo mahota gukorwo makieherio thiini wa cabinet-ini ni hamwe na Charles Keter Chesa mundu gwitwo Keria Kotobiko ona Mwangi wake Njuri kuraiguikana ta onake gukorwo ari njira ya kurora na nja gugatuika atiriri andu a Raila niyo me gukorwo marenda kuingirio thiini wa cabinet. Comment yako ni wa mbere ri ndigikwira wega ka mathite Mombatha nigetha mathondeke cabinet hau ni ndiui tondu Raila ona akiari ona right ya guthi Mombatha ta mundu uria ungi wothe nawe ungienda guthi Mombatha no guthie na ta ni riu ni ona ingienda guthi Mombatha ingi kondi no ndu ndirenda wo guthi Mombatha ukunjona kinya ndathie na ringu na president gutire mundu ungigirio kwira president angithi Mombatha riu especially aria tukuhota kumukinyira ni kuguo guthi Mombatha kwa Raila ri tumi ndingi wa associate na cabinet no ninge uririkane kindu kimwe ni hinya wa giti kia president kwika rishavu thiini wa cabinet appoint mundu uria arenda afute mundu uria arenda iyo ni right yake na itumi ciake no ni ngwenda gukwira atiriri nie ndingihota gu comment anything una horo wa cabinet tondu we ena right ya guthondeka cabinet yake ni right yake otore we ina right yake riu ndina right yakwa na ngenda right yake riu koguo ni gutiro ndo ingiuga no twetereire tuone no gakorwo thiini kana no tagakorwo thiini riu no tukomentire atangathwo twirwo tuge atiriri gadia ria rekirirwo ndina ciuria igire tu cia muthia pole ndina ciuria igire tu cia muthia wa mbere Raila niwe ugutuma kiama kia Jubilee gikue na ruwa muno no ni ngeciria hapana atire kiama kia Jubilee gitingiuragwo ni mundu tondu actually ri tariu we no riri no guria atiriri riu tariu twarie ma tondu mane kwenda kwaragio 2022 ni rucio aca 2022 ni okay aca bas 2022 ndio gagikinya mwaka ucio gagikinya na tuwariririe turahuranira niki undu woka thutha wa miaka ena turaruya niki ithuĩ tariu agikuyu turorania ki ni undu wa undu goka miaka ena na ithuĩ tutie na thina na deputy president ni witu ni ucio na horo ucio ni twaririe no ni ucio we handu igitwo we safe ithuĩ turorania ki agikuyu handu ha ithuĩ turanie riri rekanie ngwere ithuĩ twagirire kurania atiriri referendum ino tondu ni gokari referendum yokari ni maundu maitu mari kumaruriri tungienda mariririo makorwo ati ni magakorwo katibe weroka mature maturugamirire kiu ni tukuria kire ithuĩ twagirire gukorwo ithuĩ tugithungura tugicokanirira turanie no tutiagirire gukorwo ati turarwa ithuĩ enyewe turorania ki mwaka uyu githira wa 2019 ri nigetha turikia governor ri mundu wi Kiambu muikari wa Kiambu expectation yake nigetha tugagwita haha ningi January iyo ngai atuiga tukurio ro mwaka uyu githira ri ni maundu mariku na we wita governor wa Kiambu ukwirira andu a Kiambu ati mwaka uyu githira maundu macio ni megukorwo mekikite nigetha uikari wao wa Kiambu ukorwo wi wa gukenerera wa mbere ni kwenda kumera Kiambu ni gukorwo na mathoko meru ucio ni undu mwe gukorwo na thibitari cikuogetwo kuongerera itanda makiria mangirie mwe reke twambe tuge thoko ya Gikuyu ni gukorwo ikuo ni gukorwo na thoko ya Kihara guria guku Kihara Gaciĩ ni gukorwo na thoko Ruiru aya ni gukorwo na thoko turaka Juja thoko icio ciothe ni makiria ma bilioni igũrũ niguo nditugukorwo na thoko ya Githurai ni gukorwo irikite ni tugukorwo na thibitari njeru ya Thogoto Wangigĩ kuria gwitagwo Rari na Tigoni thibitari njeru tugukorwo na thibitari njeru Githũngũri iria gukorwo na cancer center tugukorwo na thibitari njeru kuria Bibilioni ni tugukorwo tu improvete thibitari ya taguria Goriva ni tugukorwo tu improvete thibitari ya kuria Makongo mwena wa mabarabara ndirenda ukwira ugukorwo na barabara makiria ma 20 cirambiririo andu ta Juja farm mamenye ni turekira rami na kuria Gatuanyaga mamenye ni turamekira rami andu a Kinari ni turamekira rami bara ino ya Kinari Kamae guthie kinya Kiracha ni tugwikira rami demu ya Karemero ni jone gukorwo yambiririe gwakwo kana ikorwo kinya irikite demu ya Ruiru tu ni gukorwo na ya njiririe gwakwo
Ruiru tu damu nä gå korwo nayo yagä gwakwo harä damu ä gwakwo harä rwaka harä a kä amba rä u koguo kwä na maå ndå maingä må no må no må no megå korwo makä rutwo na ngwenda kwä ra andå aitå ndä tafadhali etererai niä ndamwä ra mweterere nä tå unge president witå må kono nä tå må hoere na nä ngwenda kwä ra andå aitå ongoo wä na å ndå å renda kwä ra president thiä harä arä thiä kanitha harä athire nä getha kanitha yarä karä å kamwä ra kaå ndå oka kå rä a inyuä må koragwo kauntä-inä yanyu mwetererei å kaitigai kå må rä ra må coke mwaragä rä rie ngathä-inä tå coke ndä mwä re president witå nä we å tå nyitithanä tie ithuothe nä we hinya witå nä we å ratå tongoria kä rä a gä mbere itå gä a succession mwena referendum yoka mwena wa gå tarana mwena wa kå gaya constituency twä hamwe må no na rä ngamba andå a kä ambu nä gå thiä na mbere kå nyitä ra na andå a kå rä a gwä tagwo kuri andu magwetereire kuria makongo ndi na stage njeru ndiramwakiire na stage iyo tuguthie na mbere kuma improve na mutiabona wasiwasi thank you governor aya ndugathie kuraya ni governor wa Kiambu Prt na andu aitu tu baba yao ndugathie kuraya twambe tuikirie hanini nigetha tuhote kuri hathitima maundu megie baba yao ni tugucoka twarie hau baadaye kidogo asante sana thank you